kwambere igongona rya kuhurokia mundu gwito Gibson na nitukwenda kugegeteo timu ya aine nio tukwenda moke haha nigetha matuoere mwire wa Kioi na nigetha tuprocili haria na nijui nitugwikinyukia nitukuria mchungaji atuhoithie nigetha twambiriria. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That is, that's my boss. Okay, to hoy. Nare tuareide, nare mwana, nare homu daru nego tuweke huo. Jehovah gai, kego gona kia mana kia odhigu, netuwa kwenda, netuwa gotea, pagodhu kira agado, inuga ya gata mtara reko mega wanya majino. Ifura efeto idana muhari wa igere. Agabewe taa Jehovah gai. Wewe kia pereni ya gito. Ona kere kere na Jehovah gai. Tuagotua munene. Mudejeri gai. Igogona nene ya Kioi Jehovah gai. Okewe igerele. Otore wa muhidete. Noka mufanya edani eni na Jehovah gai. Dafuri wanda tena ya ni mwari kumida to Jehovah gai. Matukuma keo kama adeka. Okama faga. Nokama kinya nene ya Jehovah gai. Igogona nene muadani. Adedini ya waku Jehovah gai. Natuka tani na Jeri Gayaku, Atekuma, the Hekena Mwadani, Wikere, Mwaria, Mwata Kutari, Wakaroke Mwadani, Mogona Mamana Kumaku, Jehovah Gai, Ona Aini, Ona Dua Family, Jehovah Gai, Edubere Gorosio Mwadani, the way we talk of Kabaria, Getanate, Ona Kere Kerero, Utire Gai Mwaga, Utire Gai of Mwaga, Ukira, Wewe Mwada, Weki Hoti, Nave Gai Mudigu, Kamukere Kumonovoshi, Nesia Kusio there, in the mighty name of Jesus. We pray and believe. Nare tuareide, nare amuana, yaramdaru nego treke huo. Amen. Thank you. Toke fago, aini, nare mego tutaidia ukuwa mwere, negeda toke proceed. Tuabereke igokona. Negeda toke na ihida, alia kuhurukia Gibson Kioi, na tore atura moi muno Kioi Junior, mudenya uyo wao mode, muigwe munyite toge ni muno, Goku mwina kuja mwitaga Kambiti na nitogo shokeria gaigado nitodo wa mweke ulea atuhe. Eka itoge na hidari ya kuhoya, negedha atuwa belirie. Kwa kinya ni mahoya, ulea wina agufia na tia kegogona o wakimeruta, negedha atuwa kikinyokia. Mwadhani nitoanyi haberi ni aku, nitoko na kushokeria gado na kugotea. Watu bile ulea nagitumigi aku, na gutuigo toro ini uyo mwathani ni mufango waku. Riukali itu tutioe, ona riumakuo tutioe. Na nikio tuheaga mweke mwathani waguikara kuo, na ugatulirikania ni kuri hindi igakinya tucoke kuria twaimire. Na riu mahinda ni makinyite ugatuhe mweke wa kumagaria mwiri wa Gibson. Tuenea na moko-ini maku. Nigetha ututongorie maundu-ini mari mothe. Makiria maundu mothe. Unyitirire famiri na njira ya mwanya. Unyitirire arata na makiria gikundi kia aini kiria marainaga nake. Na andu aria othe mamukuhiriirie na njira ya hakuhi. Uturirikanie mwathani guku tutiratura. Tukiambia tugithie na mbere na tukirikia. No twage kuona maundu mangi. No nitukwenda gukuona ona utuigurerie. Ritwa-ini riake Kristo mwathani witu. Turugamite uguo tuthie na mbere na igokona. Mwathani araikara na inyue. Andu a Ngai tunganite haha umuthi. Nigo tuke tuhurukie mwiri wa Gibson Kioi. Uria urikitie gututiga. Ningi nitutikitie ati o ta uria Jesu akuire na akiriuka. Noguo aria othe makuaga me thiini wake makariukio. Tondu Ngai ni akamacokeria muoyo hamwe na Jesu Kristo. Reke ithuĩ tuikare thĩ na tuhoe tũrĩ hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, nĩwe tũhete wĩtĩkio wa ma na kĩĩro gĩa gũtũũra na ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo. Twakũhoya wĩkĩre wĩtĩkio ũyũ ona kĩĩro gĩkĩ hinya nĩguo tũtũũre matukũ maitũ mothe twĩtĩkĩtie ngwatanĩro ya andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ nĩguo tũkona muoyo wa tene na tene. Rekei tũthiĩ na mbere ngĩtũthome Ritania. Ũndũ o wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na ni kule mahinda ma ũndũ o wothe gũkũ thĩ. Kwĩ ihinda rĩa gũciarwo. Tũcokie tũhamwe ithuothe tuge na ihinda rĩa gũkua.
kwe hida rya gociarwo ihida rya kuhada ihida rya gutharia ihida rya kurira ihida rya gucakaya ihida rya kuhembaniria ihida rya gutaruraga ihida rya gukiraki rekei tulugame na iguru niguo tuthomerwo thaburi. Nitukuona thaburi ya mirongo itatu na kenda. Thaburi ya 39. Tulugamitire uguo. Ndoigire atiri nikwirithia mithire-ini yakwa nigetha ndikae kwihia na rurimi kanua gakwa ngikohana mukwa hindi iria uria mwaganu ari mbere yakwa ngiikara ta mundu utekuhota kwaria ngekirira ki ngarega kuga undu ona uria mwega naguo ruo rwakwa rukiarahuka ngoro yakwa ikihiahia thiini wakwa hindi iyo ndethikirite mwaki ugigiakana ngikiaria ngiuga atiri na rurimi rwakwa Jehova menyithia ithirirwo riakwa uria ritariye menya matuko maria ngereirwo uria maigana menya ati ndi wa muoyo munyinyi matuko makwa ri umaigananitie na marataguo ukuru wakwa tita kindu hari we titharo mundu o wothe ona riria ekinyeire no kindu kiamana mundu ona uriku aturaga cangacangaga tari kiruru mihang'o iria maturaga nayo no ya tuhu mundu eombothagirira indo na ndamenyaga uria ugacihakura na riu mwathani undu uria ngetereire ukiri uriku kirigiriro giakwa kiri o hari we ndeithura hari mehia makwa mothe ndukandue kimene kia mundu uria kirimu ndaikaraga itekwaria ngarega gutumura kanua ni undu maundu macio niwe wamekite njeheria iturutu riaku mbara ya guoko gwaku ri ningininwo niyo we waitika gutara mundu ukimurithagia ni undu wa waganu wake uninukagia utha wake ta uritwo ni muthwa ti itherũ mundu o wothe no kindu kiamana igua kuhoya gwakwa Jehova uthikiriria ngigukaira ndugakire ngiriraga maithori amu ndi mugeni gwaku ndi o murarĩrĩri o ta uria maithe makwa mothe matariĩ no kindige ndie niguo njoke kuigua wega itanathama guku njage gukoroho rĩngĩ ithe witũ arogoca na mũriũ ona roho mũtheru ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Rekei tũikare arĩa mena ha gũikara nĩguo tũthomerwo ithomo. Nĩtũgũthoma ithomo ritũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ mũrango wa ithano kwambĩrĩria hau ĩmwe nginya ikũmi rĩ ndĩramũthomere njĩtagwo Pastor Mwangi na Ngai amũrathime. Tondũ rĩrĩ nĩtũĩ atĩ nyũmba itũ ya gũkũ thĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtherũrio rĩ tũrĩ na nyũmba ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ ya gũtũra tene na tene nayo nĩya kũu matu-inĩ ona rĩu tũikarĩte ĩno tũrĩ nĩ gũcaya tũcayaga tũkĩriragĩria kũhumbĩrwo igũrũ rĩayo na gĩtũũro kĩu kiumaga matu-inĩ nĩguo twagĩtuĩka tũrĩ ahumbĩre ũguo tũtigakorwo tũrĩ njaga amurĩ ti itherũ ithuĩ tũtũire hema ĩno tũcayaga nĩ ũndũ kũritũhĩrwo nĩ maũndũ mayo
na tiate nekweda tukweda kwa oro hema eyo tare guo turutetuo no nekweda tukweda tuikiro nyumba eyo egi iguru riayo nigetha mwiri uyo wagukua umerio ni uhoro wa muoyo ithano na riri uria wa tutaga dagire ni undu wa uhoro ucio kiumbe ni ngai na ni atuheire roho wake atuike o muturio waguo tondu ucio ri tuikaraga hingo ciothe twitigũrĩtie tukimenyaga ati hindi ino tuturaga thiini wa mwiri tariguo mucii witu tuikaraga tutari hamwe na mwathani ni gukorwo mithiire-ini itu tutithiaga na uhoro wa gwitikia ni uhoro wa kuona ni uhoro wa ti uhoro wa kuona na maitho guga ringi ati tuturaga twitigũrĩtie na uria tungienda makiria ni kaba guikara tutari thiini wa mwiri niguo tuturanie na mwathani tari kuo gwitu na tondu ucio ningi tugeragia na kio gutuma akenage ni undu witu ona arikorwo turi aguku miri-ini itu ona kana tukoretwo tuthamite kuo tondu ri no muhaka ithuothe tukoneka uria tutariye turi mbere ya giti gia Kristo kiria giaitwiro nigetha o mundu akaheo kiria agiriirwo ni kuheo ni undu wa maundu maria aneka ari na mwiri makorwo mari mega kana mari moru icio nicio ciugo cia Mwathani Ngai arathime ciugo ciake bona sefewe nitugukinyukia gikiro-ini kingi nigetha tugie na ihinda ria kunyitwo ugeni na nitukuria bwana Samson Kamande oke nigetha atunyite ugeni.